Ona thutha wa kuharĩrĩria mendekithia maria mekuheo muhari wa mbere mĩario-inĩ ya ũiguano harĩ thikũ 60 igũka, kamĩtĩ ĩno rĩngĩ nĩremetwo kũiguithania mũthingi ũrĩa mĩario ĩno ĩkuoya thĩinĩ kana nja wa mĩhaka ya mbunge. Itua rĩrĩa riuma rĩkinyanĩrio ũmũthĩ rĩu rĩrarĩrĩirio nginyagia Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte, na rĩu kamĩtĩ ĩno ĩtigĩtwo na matua merĩ kuona itua rĩa kana rĩathani rĩa president ngathĩti-inĩ ya thirikari no rĩhũthĩke nĩrĩikĩtio nja. We have unanimously agreed that we cannot be established or go ahead on the basis of an executive order or presidential gazettement. And there are many reasons for that. Kuringana na mũikari gĩtĩ wa mwena wa Azimio Otiende Amollo, mũtaratara ũyũ ũreganĩtwo naguo kuona mamwe ma mendekithia no macũngĩrĩrie gũcenjio gwa gatiba, mũtaratara ũrĩa ũtangĩambĩrĩrio nĩ president. There is contemplation of issues touching on the constitution, which might well require constitutional amendment. You will remember that the Supreme Court held in the BBI case that no amendment can be initiated at the instance of the president. And for that reason, we recognize that to the extent that some of those issues have been raised by the president in parliament and also through these talks, then we would stand in danger of negating our work. Umwe wa mateta ma Azimio nĩ maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa president mwaka mũhĩtũku, na ũguo gwĩtĩkanĩria mũtaratara wa rĩathani rĩa president gũgũtaũrwo nĩ marakũrana president William Ruto ta president mũthure. Rĩu kamĩtĩ ĩno ĩtigĩtwo na itua rĩa gũtabania mĩario ĩno rungu rwa mũtaratara wa mbunge ũrĩa onaguo Azimio ĩraregana naguo, makiuga matirehoka wĩyathi wa mbunge. Amwe ya mbunge ya Azimio nĩ mathamĩire Kenya Kwanza, ũndũ ũrĩa wakunderirie ũingĩ wao. We want to exude confidence that by the end of Monday we will have agreed on a possible mechanism of formalizing the talks, and we will announce that to the nation on Monday. Azimio makoretwo makĩendekithia mĩario ĩno ĩtabanio nja wa mbunge nĩguo honge ingĩ ikuruhanio nao Kenya Kwanza makauga honge ingĩ ingĩkuruhanio itigũkorwo na wĩyathi wa kũheana mawoni mao ĩmwe kwa ĩmwe o tiga kũgerera amemba kamĩtĩ ĩno. We will then also on Monday discuss the interim measures from both sides that we may require to protect the integrity of our work. Kũngĩkinya mũtaratara wa mbunge nĩguo kũiguithanĩrio Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte, nĩguo kamĩtĩ ĩno ĩkindĩrwo kĩwatho, ũhotekeku wa kura ya mawoni ũgũkorwo ũgĩcũnĩria kuona mamwe ma mendekithia no nginyagia makuruhanie mũingĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.